Mwega. Hena mũndũ wĩtagwo Gĩthua Andrew, asante. Kũndũ gwĩtagwo Isiraeli, no nĩ Isiraeli ya Gĩkambura. Thank you. Isiraeli. Nĩguo? No, Isiraeli, ndona. Isiraeli. Isiraeli. Ya Gĩkambura. Na andũ angĩ aingĩ watabitha wa Naikuru. Nĩ kũrĩ Gaza? Gaza ĩkoragwo nĩ kũrĩ Gaza, no anga nĩ gũkũ Kayole kĩndũ ta kĩu ũguo. Nĩ nginya Isiraeli nĩ harĩ London. Koguo ti mũndũ aigua atĩ e London. Na wa ũrĩa mũndũ agekirithia agatua nĩ ndĩrĩ. Naikuru nĩ kũrĩ Na banana nĩ kũrĩ London. Mombatha. Nĩ kũrĩ London ward Naikuru. Oh, kwĩ London ya Naikuru. Ward iko. Na nĩ kũrĩ Mombatha na banana. Oh, nĩ kũrĩ banana Mombatha. Nĩ kũrĩ Mombatha, andũ etagwo Mombatha banana. Wa ũrĩa mũndũ mbere aigĩte haro akamba gũkira. Agakwĩra nĩ kadiri ndĩ London. Ũgagĩciria no nĩ ma ndarakũhenia tondũ akĩrĩ London ya Naikuru. Haya, reke tũcoke thĩinĩ wa baratha na ndakorwo ndoria kaũndũ na gaka nĩko ndĩrenda gũikĩria aheshimiwa arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na gĩthĩna gĩkĩ kĩa Gen Z marambũrũrũka marambũrũrũka, no thutha wa mwambũrũrũko nĩguo president William Ruto aragĩthondekire thirikari ĩno ĩretwo nĩ broad base kana thirikari ya mũngano, na gũtuĩka Raila aroiga nĩ kwĩrwo arerirwo atĩ athiĩ thirikari-inĩ ĩno nĩ President retired Uhuru Kenyatta, no ndĩraiguire rĩu ningĩ aigua mũcemanio wa Azimio nĩ ũretanwo nĩ Uhuru Kenyatta ũrĩa wamwĩrĩte athiĩ thĩinĩ wa thirikari, arathiĩ ararega gũthiĩ mũcemanio. Rĩu ngwĩciria kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka gĩtuĩka nĩ gĩgũtũkoyana. Aigua mũcemanio wa Azimio nĩ wa thaa 10 agathiĩ thaa 7 kuga ĩhĩ kwanja niĩ ndikeherio ndikeherio gũtongoria mũngano wa Azimio. Ngakĩrigwo kaĩ Uhuru amwĩrire athiĩ, magĩcoka haha gatagatĩ-inĩ makĩmenana, ndiũĩ nĩ atĩa. No anyway, hau tiho tũrĩ, ndĩ haha ha gũtuĩka rĩu president athondeka thirikari ĩno ya mũngano, maũndũ nĩ maronekire kamahorera kidogo. Ona kũmwe kũrakĩrĩ na mĩrũrũngano, mĩrũrũngano nĩ ĩrathirire na president nĩ acokete kĩrĩa kĩroneka karĩ kaũndũ ga kũgeria kũiguithia hustlers o ũrĩa ekĩte hĩndĩ ya campaign. Nĩ acokete ngari-inĩ, nĩ athiĩte kũndũ gũtiganĩte, na andũ nĩ maroiga nĩ athiĩte na mbere na ciĩranĩro ciake, na gaka nĩ kaũndũ arenda gwĩka athiĩ eyakĩte gũkinyĩria mwaka wa 2027. Nĩ tũkũrora maũndũ megiĩ political realignments iria cingĩgĩkorwo ho mwaka-inĩ wa 2027, no nĩ twambe tũikare ndereti-inĩ ĩno ya maũndũ ũrĩa marekĩka. Kĩũndũ gĩkĩ gĩa president gũthondeka thirikari ya mũngano, no tuge, is it a genius move? Nĩ kĩũndũ kĩa ũgĩ mũnene politically? Nĩ kĩũndũ gĩkũmũteithia na njĩra nene, tondũ already nĩ kĩronania nĩ kĩhoreretie makũmbĩ marĩa mararĩ? Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Akenya, tondũ hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mĩrũrũngano, nĩ maronanagia magĩte kũiganĩra na thirikari ya President William Ruto. Akenya nĩ aingĩ maroigaga nĩ twanerĩrwo maũndũ, manerwo maũndũ matirekĩka, tũtirĩ na mwĩhoko maũndũ maya nĩ magwĩkĩka. Ona nĩ ũkũririkana kũrena ndereti ĩrarĩ ho ĩrathiaga na mbere atĩ Ruto must go. Nĩ kuga rĩu Akenya nĩ megũcokia mwĩhoko harĩa hatararĩ mwĩhoko, nĩ megũcokia mwĩhoko nĩ ũndũ wa thirikari ĩno ya mũngano, kana hihi maũndũ megũikara oro ũguo, Akenya makire metereire makeyonania hĩndĩ ĩrĩa twagĩkorwo tũgĩkinya ithurano-inĩ? Reke twambĩrĩrie nawe, Mheshimiwa Jackson, twĩre ndeto ĩno na mĩikia kabira ũkona atĩa? Thank you, Bwana Gatonye. Kĩndũ kĩa mbere na nĩ kũmenya ũguo wauga atĩ siasa cia 2022 nĩ ciambĩrĩirie, na kana ĩno nĩ genius move, na kana gĩkĩ nĩ kĩ. Nĩ harĩ maũndũ ma siasa tugaga atĩrĩrĩ, ũtanauga nĩ wagĩa na solution ya kĩndũ, wambe kũmenya, wambe ũmenye thĩna uma ha. Rũgano rũu ruothe rũranjĩrĩirie na andũ metagwo Gen Z. Gen Z mena issues iria mararĩizaga kana issues iria maraugaga, maũndũ marĩa maraugaga magĩte bũrũri wa Kenya. Kĩndũ kĩa mbere kĩrarĩizĩtwo nĩ Gen Z nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo finance bill. Makauga finance bill ĩyo matikũmĩenda, na nĩma nĩ ĩraregetwo nĩ mũingĩ wa Kenya kũhũthĩra public participation. Number two, Ndaigua nĩ ĩracoka. Gen Z nĩ maranegenete ũhoro mũno wa magoti marĩa mararĩhio a Kenya. Gen Z nĩ maranegenagio mũno nĩ ũitangi. Gen Z nĩ maranegenagio nĩ thirikari kwaga kũhumbĩra nda andũ arĩa me thirikari-inĩ mahũna. Gen Z nĩ maragiagwo mũno nĩ thogora wa gĩthomo. Gen Z nĩ maragiagwo nĩ wagi wa mawĩra. Maũndũ maya mothe maramaugĩte na njĩra njega mũno. Solution yamo ĩratuĩkire kĩ? Kĩndũ kĩa mbere, abductions, kũnyita ciana imwe mĩĩrĩ ĩkarogotagwo, iria ingĩ cionagwo mathibitarĩ na iria ingĩ cigakua. Solution ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kĩ? Kũrehe ODM thirikari-inĩ. Rĩu ĩyo nĩwe ũkũnjĩra kana ĩyo nĩ genius move kana ti genius move. Gĩkũyũ nĩ augaga atĩrĩrĩ, Rĩrĩa wĩciri mwaki wakana mũno nĩ wĩtunyaga nyama, na kahiũ kangĩũhĩga mũno nĩ gatemaga mũno rĩ. Ruto gũkorwo nĩ ararehire bwana Raila Odinga thirikari-inĩ yake, no nginya aikare akĩmenyaga atĩ mũkungi nĩ akoraga mũcemi. Moi noguo ekĩte 2001 rĩrĩa arehire itinga kana tinga thirikari-inĩ ya KANU. Tũgĩkinya Machi 18 mwaka-inĩ wa gĩthurano wa 2020, wa 2002, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga atwĩrire atĩrĩrĩ, jogoo alimeza tinga tinga, lakini walisahau kuzima trakta, akaguruma ndani ya jogoo akiũraga kĩ? Kĩũraga gĩcogo. Akiũraga gĩcogo. Na hau tũkĩona atĩrĩ, andũ arĩa matũrĩte matarĩ makararia Moi, Saitoti, Kamotho, Kalonzo, othe makiuma KANU na maumire nao na Raila Odinga. So ũrona atĩa? Ona rĩu ũguo harathiĩ ndagĩka ĩno rĩ, Raila nĩoĩ mathĩna marĩa mararĩcĩtwo nĩ Gen Z, nĩ Gen Z. Maũndũ marĩa mothe issues icio itiraihanĩrĩirie mũno na iria ciarĩcĩtwo nĩ maandamano ma ODM. Na nĩoĩ wega mũno atĩ solution yamo yacio ya, kana maũndũ macio matirĩ maragĩa na wagĩrĩru. No nĩoĩ atĩ nĩabataire na gĩtĩ, nĩabataire gĩtĩ kĩa Africa Union, kĩa chairmanship wa Africa Union. Na gĩtĩ kĩu tondũ nĩakĩbataire rĩ, nĩoĩ mũno thirikari ĩrĩa ĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, nĩ ĩgũkorwo mũno na itemi inene mũno yagĩrĩirwo nĩ kũnyita thĩinĩ wa gũcinda gwake. Na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, no nginya angĩambe ahane ta aragĩ support thirikari. No nĩoĩ atĩ ndagĩka ĩno ena thĩna, na thĩna ũcio ona nĩ ũrawona, ona we mwenyewe ona arũgamĩte akĩaria na andũ nĩ ũrona ndaramenya kana e opposition kana e thirikari-inĩ, ndaramenya kana e Azimio kana e thirikari ĩno ĩretwo Broad bread basket, ĩretwo bread basket government. Na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, ngũiguithia andũ atĩ ikinya rĩrĩ ndĩroire, ngũiguithia andũ atĩa ikinya rĩrĩ ndĩroire nĩ wega, nĩ rĩega, and especially aruna akwa arĩa me thĩinĩ wa Azimio. Kamba akoya ka idea akambĩra akamera atĩrĩrĩ, ĩ ona mũndũ wahũrire thimũ akĩnjĩra nyingĩre kũrĩa nĩ mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Gacoka gakira kauga atĩrĩ, aca, andũ aya marathire na kwĩyendera kwao na makorirwo marĩ andũ kĩũmbe nĩ William Ruto na makĩrequest maingĩre thirikari. Ithuĩ ũrĩa tũrekire ta ODM nĩ kũma-release. Nĩ mũndũ wenda kũrĩa keki yake na bado akorwo nayo. Koguo rĩ, mathĩna marĩa onake aratũngana namo kũrĩa nĩ aramona. Rĩu no tũhoire Ngai atĩrĩrĩ, akorwo atĩ meciria make maramwĩra atĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ akauma thirikari. Na no tũreciria, no ndĩreciria nĩguo areka, gũtirĩ ũndũ ũgoka Raila age kũrũgama Nĩamona gĩtĩ. 11 2027. No nginya agakorwo gĩtĩ-inĩ 2027, tondũ Raila rĩ, maita rĩu ona andũ nĩ manjĩtie kũria kana nĩ akoragwo akĩenda gũthurwo. Tondũ ahota gũkorwo athuragwo gĩtĩ kĩrĩa ithuĩ tũtamũthuraga. Andũ arĩa mamũthuraga atuĩke president, no nake akoragwo akĩenda gũthurwo gĩtĩ kĩna hinya ũtarĩ na wĩra. Power without responsibility. Keke tũigue mheshimiwa Ikonyo nĩgetha tũke harĩ we wakiri. Thank you Gatonye. Wa mbere maũndũ maigana ũna. Ũria kana ĩrarĩ a genius move ya president kũrehe andũ aya thirikari-inĩ. Nĩ ingĩkwĩra it was a convenience move. Tondũ kĩndũ kĩmwe tũretĩkanĩria na ona ateti othe maraiga nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wonete kĩndũ gĩtagwo Gen Z gĩgĩũka. Mamĩririe oro rĩmwe na magĩkua bũrũri by surprise. Gũtirĩ mũndũ woĩ atĩ ona mbunge no kũingĩrwo, ona MPs ona o metiĩtĩkagia. Koguo hingo ĩrĩa gwakinyire hau, mũndũ ũgwĩtwo Ruto, I am sure nĩwe wa reached out to mũndũ ũgwĩtwo Raila, na of course makoretwo makĩaria hau mbere, akĩmwĩra gũkũ nĩ gĩthongomanire, na the only way tũngĩrehe temperatures ici thĩ nĩ tũnyitane, tondũ nĩ ndakwĩrire kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩatũmire manyitane, manyitanĩire mathĩna mao, makĩona andũ aya megũka matumĩrie twĩ ithuothe, tondũ marerakarĩtio nĩ MPs othe, nĩkĩo maigaga nĩ tribeless, nĩkĩo wonaga maimĩrire bũrũri wothe nginya Mombatha nginya kĩ. No tondũ Raila nĩoĩ ndawa ya andũ ake ĩ, akĩmwĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩrĩrĩ, no nginya ũkĩngaĩre thirikari na nĩngũteithie gwĩka atĩa, kũrehe temperatures ici thĩ. Na ndũgecirie atĩ president andũ araiga atĩ is a genius move, atĩ nĩwe wa decide atĩ itĩ iria ekũmahe nĩo itĩ iria metirie o. Makĩnegotiate nĩo metirie itĩ icio, na magĩtia itĩ icio ĩ, nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, Raila has nothing to lose. Wambe ũririkane ũguo. Na andũ arĩa Raila arehire ana, they have nothing to lose actually. Magĩkanenda gĩtĩ rĩngĩ nĩ magathurwo. Opiyo Wandayi na mũndũ ũgwĩtwo Mbadi, ũmeririkane na kũrĩa factor nene ya gũthurwo nĩ Raila. Actually ti performance atĩ yaku nene. So he plays a big role thĩinĩ wa andũ arĩa megũthurwo naku. Koguo Opiyo Wandayi egũka age kũruta wĩra na Mbadi age kũruta wĩra, macoke gũtigarĩte mĩeri ta ĩtano, gũtuĩkaga mathaa kĩ March, gĩthurano gĩkĩ August, kwanja gũtuĩkaga nĩ March 18, hau ũguo nĩho mathamagĩra, magatiga mathongomania thirikari ĩno, nao mathiĩ nĩ magathurwo. Ona mangĩkorwo matekĩte ũndũ. Ona mangĩkorwo matekĩte ũndũ kũrĩa kwao no magathurwo. Na kwanja maheke gĩtĩo mũno tondũ marakĩrĩ maminista. Rĩu koguo nĩ ũhoro wa itĩ nĩ ũgakorwo ũmahũthĩire mũno. Kwao nĩ magathurwo, no he mũndũ ũgwĩtwo Ruto ĩ nĩ egũkorwo achievĩte, andũ aya nĩ mekũmũteithia. Ndĩrakwĩrire problem ĩrĩa twĩnayo bũrũri ũyũ nĩ andũ amwe kũrĩa thĩna, ti kũrĩo nĩ andũ amwe kũrĩa, no rĩu nĩ maranyitanire, rĩu mararia me hamwe, thirikari rĩu mombanĩire ĩ hamwe. Rĩu nĩkĩo ũrona rĩrĩ maũndũ marĩa ndĩronire ga clip karathiĩ around, maũndũ marĩa Mbadi araigaga moru mũno ma finance bill nĩmo aracokia, nĩmo ara propose macokio. Maũndũ marĩa aigaga a month ago, 2 months ago, moru megiĩ finance bill rĩ, rĩu nĩmo ara propose, rĩu maragĩrire all of a sudden. Nĩkĩo ngwĩria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũratiritwo, tũtiritagwo mĩnyonyo oro mũthenya. Na wagweta ũhoro wa president, atĩ president nĩ acokete ngari-inĩ na nĩ ambĩtie campaign rĩngĩ, tondũ rĩu nĩ atuĩkĩte comfortable, tondũ andũ arĩa mangĩramũmakirie na nĩkĩo onire immediately athura andũ acio, ona tũthabarĩ tũrĩa aratigĩte gũthiĩ akĩamba agĩkĩguthũka na haha Rwanda. Rwanda. Ĩ tondũ nĩ atiga bũrũri nĩkĩ nĩ stable. Stability ĩyo ĩ rĩu nĩ ĩcokete kũmũtũma acoke kwambia gũbanga gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ, na nĩkĩo arathiĩ akĩlaunchaga program. Unfortunately, nyamũ iria arathiĩ akĩlaunchaga tũrona o wega no iria cialaunchĩtwo hingo ya Uhuru. Ithe tiguo nyugire nginya ngathĩti ũmũthĩ ngiuga ara launch projects cialaunchĩtwo rĩngĩ. Arathiĩ kuongerera maheni igũrũ rĩa maheni ũrĩa erĩte andũ ekũmekĩra ta mekĩire na mĩaka ĩno ĩrĩ, athiĩ kuongerera promises ingĩ. In fact, thirikari tũtiritagwo na mĩnyonyo mĩũru gĩtonye to the extent nĩ ũronire mũtumia president arĩ gwake Embu kũrugũria ũhoro wa thitima. Mũtumia ũcio ĩ nowe maratwarĩte gĩthii atĩ nyingĩ ena gĩthii gĩthii, the same woman, ona matiramucenjia nginya nguo. Ĩndĩ wone rĩu thirikari ĩno ũrĩa yagĩire andũ gĩtĩo, atĩ nginya mũtumia tiga rĩu gũtũhenia, nginya mũtumia mena mũtumia wao wa gũthiaga nake ararĩ na nyũmba Embu na nĩ mararonchire thitima gwake. Acoka tũrakora the same woman nĩwe wĩna gĩthĩi gĩthii. Tũrona atĩ nĩ arathiĩ agĩteithagia hasara, president ateithia hustlers mũno, ona he hustler aragũrĩire mbembe akĩhĩhia mbembe. Tũracoka tũra discover mũndũ ũrĩa ũrahĩhagia mbembe akĩhurutagĩra nĩ mũthigari wake ũbangĩtwo hau. I mean, for heaven's rĩu tuga kĩũndũ kĩho gĩa gũtũkua wana, tũkuagwo wana bũrũri. Na nĩkĩo ndakwĩria niĩ ndĩna gĩtũmi nginya ya gwĩtĩkia tokorwo mũndũ ũyũ ũrarekereirio arĩ wa gũkomborwo. Ũraiguire ngiuga haha baratha ĩno, ngiuga atĩrĩrĩ, mwanake ũyũ twareherwo haha atĩ nĩ serial killer ĩ, na nĩ agakorwo na nĩ aga andũ ao, arathingĩrĩria andũ ao atĩ cousin ciao ciethagwo na ũkerwo we nĩ cousin yaku, ndũmũĩ nĩ wanyu ũcio. Ngĩkwĩra mũndũ ũcio tokorwo nĩ wa gũkomborwo, tokorwo nĩ ihinda rĩrakinyire harĩa makĩrĩkanĩire akomborwo nginya arakĩrekererio, tondũ anything can happen in this country. Nĩ kũrika twareheirwo atĩ atumia acio, tũkĩreherwo thuruarĩ njerũ, tũkĩreherwo banga, tũgĩka atĩ tũtiritagwo mĩnyonyo bũrũri ũyũ maũndũ kĩrĩa. Rĩu koguo to me it was not a genius move, it was a convenience move, na finally no gĩkamũthongomanĩra. Gĩtũigue wakiri no nĩwandirikania ũguo, ndirikane tuonirio nĩ DCI, tuonirio thurarĩ icio njerũ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtaramenyaga at some point no mũhaka gũgethwo njĩra ya kũmweheria ya disappear, gũtuĩke nĩ ehera meciria-inĩ manyu. Rĩu ũhoro ũcio no wakinya hau. So actually ona kĩũndũ gĩkĩ kĩragĩtũcokia o harĩa njũragano icio cioraganĩtwo ciatabanĩtio nũ? Ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩho. Anyway. Ndũraigua gũgĩtuĩka atĩ oragĩte andũ makĩria 40 kĩndũ, no arathitangagwo na atano, ũkarigwo ciangĩ 40 rĩ? Moragĩtwo nũ? Anyway, that is not ũkũrĩtie kĩũria kĩega gĩa kũria atĩrĩrĩ, was it a genius, nĩ kaũndũ genius, nĩ kaũndũ ka ũgĩ mũno president ũguo aracokire aroya andũ a ODM na maracoka arĩkia kũmaingĩria thirikari, arauma na arambĩrĩria gũthiĩ mĩcemanio ya gũkũ na gũkũ na kũ-launch na maũndũ macio mũrarĩrĩria ũhoro wa kũ-launch project rĩ, ndĩkoragwo per se kũ-launch, gũtikoragwo atĩ president nĩ arenda kũ-launch mũno. Ona thaa ici nĩtwacemania na mwanake ũrĩa ũrabuata maũndũ ma gũcio ma gũkũ studio gũkũ ũguo, ũrĩa ũrabuatĩrĩria maũndũ macio mũno, kuonania kũrĩa president augire nĩ akũ launch na ndana launch. Maũndũ marĩa a launchire last year no mara launch rĩngĩ, na marĩa mamwe marĩkĩtio nĩ nginya president Uhuru Kenyatta. Ĩkoragwo ĩrĩ issue ya kũiga andũ. Magĩthiaga. Wakiri ona mamwe nĩ maronjetwo maita matatũ. No, nderire andũ atĩ mũthenya- Launch ya launch. Nderire andũ atĩ mũthenya ũngĩ nĩ egũkinya, gũgĩkinya 2026 nĩ ekũ-allocate 11 billion for Thika Road. Mũigue Thika Road ĩrĩa yakirwo nĩ Mwai wa Kibaki nĩ aheo milioni ingĩ 12 gwakwo rĩngĩ na andũ metĩkie. Tondũ ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo. But reke njugie atĩrĩrĩ, koguo ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ kaidea gake ga kũiga andũ busy, ĩ meciria busy. Nĩ kũmwaka karamwaka kana nĩ kwĩmomora aremomora nako? You see, president anarũgama haha na nĩ arĩ mĩario mĩega mũno, auge tumetenga bilioni 4 cia gwaka institution haha. Andũ mambaga gũtuĩka ta makuo nĩ kĩũndũ kĩrĩ ho itamenyaga niĩ kĩrĩ kũrĩa kĩme maheni macio mamageragĩra igũrũ mamoete kũmoya. No rĩrĩ, issue ĩrĩa ĩrĩ ho ũhoro-inĩ ũyũ wothe wa kũmanage ũguo na kũmanage issues cirarehetwo nĩ Gen Zs rĩ, president harĩ kaũndũ kamwe arekire ngwĩciria ũgĩ-inĩ wake mũno wa kũingĩria andũ aya, nĩgetha rĩrĩ problems ici mũrauga, icio ndaigua mheshimiwa akiuga ciraisetwo nĩ Gen Z rĩ, cituĩke shared. Na nĩ ũrathikĩrĩria gũtirĩ mũcemanio ũtarathiĩ akoiga atĩrĩrĩ, "Sasa mimi sio Zakayo peke yangu, sasa tuko Zakayo wengi." Na akaheana mũno augagia atĩrĩrĩ, "Mũranjĩtaga Zakayo ndĩ wiki." Twĩte ithuothe. Inyuĩ mũratũraga rĩu rĩ, nĩ ndarehe Zakayo, githĩ tiguo? Githĩ ndiarehe andũ angĩ tũrogote revenue ĩtagwo atĩa, taxes, twĩ nao Igoti, inyuothe, twake mabara inyuothe, maũndũ macio mothe. President, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta problem ũrehete andũ angĩ mũkorwo nĩ inyuĩ rĩu problem nĩ inyuĩ, nĩ yanyu inyuothe. And that hau nĩho rĩu Raila anyitũkĩirio wega biũ, tondũ at 2027 no mũhaka Ruto agatũririkania atĩrĩrĩ, "Niliwaleta kwa serikali nikawapatia finance ministry ya finance, wamefanya hawajafanya?" Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩgakorwo kĩrĩ kĩũru ta rĩu Raila akĩgeria kuonania atĩrĩrĩ, thirikari yake at thirikari ĩno ĩrĩ ho, minister ũrĩa warĩ wa finance arĩ wake, na nĩwe ũcio rĩu ĩrerwo maũndũ macio mothe. Koguo rĩ, all these programs, launching, kũrehe ODM na kĩ, nĩ ũkũrĩtie kahinda kangĩ kana nĩ kĩhonia, nĩ kĩhonia kĩa rĩu. O ũrĩa ũkoragwo rĩrĩ, ũngĩnyua ndawa ya marĩ, ũngĩkorwo na mũtwe, ũkĩrĩo nĩ mũtwe, ũnyua ndawa ya gũkũhonia mũtwe ũcio thaa icio kwanja ũtarĩ ũrathiĩ thibitarĩ, na no wage gũthiĩ thibitarĩ angĩkorwo mũtwe nĩ wahora. Nĩkĩo arathiĩ Rwanda na kũrĩa kũngĩ. Mũtwe wambĩrĩria rĩngĩ nĩ ũkũnyua ĩngĩ. Nĩ ũkanyua ĩngĩ Ona hĩndĩ ĩyo. Ona kwabatara kuongerera andũ angĩ thĩinĩ wa thirikari ya ODM, no tũkuongerera, thirikari no ĩkũmongerera. In fact, ona makũheo ministry ĩno ya housing ĩno ĩrarehe thĩna mũingĩ mũno, nĩgetha gũkoragwo atĩrĩrĩ, rĩu thirikari ithuothe So twĩ ũyũ nĩ Zakayo. Thĩna ũrabataraga surgery, no handũ ha gwĩka surgery thĩna ũthire rĩ, aranyuire painkiller. Any pain, okay, as long as painkiller nĩ cianina thĩna ũcio ũreta thĩna rĩ, surgery nĩ another issue. Surgery nĩ ĩgekĩrwo na kũu mbere bere. Kana ndĩgekwo atĩa? Kana ndĩgekwo at all, ona hihi ĩgekwo nĩ mũndũ ũngĩ, kana ona no ũkue. You know, you, it's, it's neither here nor there. No treatment ĩrĩa ĩrĩho ya thaa ici nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twarehe ministers ana, andũ arĩa mararĩ vigogo kũrĩa ODM, twamanengere itĩ iria nene nene. Sawa, tareke twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ ndetĩkania nawe, reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, koguo nĩ tuge convenience ĩno ti ya mũkenya, nĩ ya ateti acio. Mũkenya nake to agĩcoke handũ oige, "Yes, nĩ mweka ũguo." Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ inyuĩ versus us. Atĩ reke ngwĩre atĩ bana Gatonye, nĩwonire ministers aya ma-appointwo ũrĩa kwagĩire na kĩrĩa kĩnene mũno? Ĩ, No iguire kũu. Mombasa, Joho aheo gĩtĩ, maugire maki announce migomo imeisha. Kũrĩa Gĩthumo rĩ, no I think Homa Bay, ngwĩciria kwarĩ na celebrations nene mũno Unguja ũhoro wa ministers aya ma-appointwo. Nĩ harĩ kaũndũ gakoragwo kena ithuĩ Kenyans ya gwĩciria atĩrĩrĩ, ũmwe witũ anengerwo gĩtĩ, mathĩna maitũ mothe nĩ meka atĩa? Nĩ mathira. Na rĩu hau, na hau nĩho ona president mwenyewe akoragwo akĩmenya, ndarũgama haha ũguo nyumĩre igũrũ wa ngari njĩre andũ atĩ nĩ ndaroketi bilioni 4 cia gwĩka kaũndũ haha ũguo, andũ makoragwo mahana rĩu nĩ hagakinya handũ 2027 ambĩrĩrie rĩu kũruta mbeca, ĩkũmũhe mbeca iria for real. Nona nĩ marambĩrĩria gũtwara mũtumia ũmwe agathiũrũrũkio gĩthiĩ, akahingũra gĩthĩi gĩake gĩthiĩ, agacoka akahingũra, agoka akahingũra bara gũkũ. Ona nĩ egũtwarwo Central kahinda gatarĩ hanene, tũrĩ mũigua gwitũ Nyĩrĩ gũtuigua kĩrwo nĩwe ũcio nĩwe ũrakanga andũ kũu ũguo. Maũndũ mau mothe, mĩnyonyo ĩtũ ĩkoragwo ĩnyitaga Kenyans mũno kahinda-inĩ ga gĩthurano, na othe makamĩgũra na magathiĩ ũguo. Okay, tũke harĩ we mheshimiwa Mũtonya. Gatonye, twĩragwo nĩ kũrĩ haro ya nyũmba na haro ya mũhĩrĩga, na rĩrĩa ya mũhĩrĩga yoka rĩ, ya nyũmba ndĩambaga kũigwo kando, mũkamba kũrũa ĩrĩa ĩrĩa yamũkĩra. Mũhĩrĩga ũyũ nĩ Gen Z, koguo hĩndĩ ĩrĩa haro ya Gen Z ĩrokire Raila na Ruto marambire kũiga haranio ciao kando, maramba kũrũa ĩno ya Gen Z, tondũ ĩno ya Gen Z ĩrokĩte kũmabuta wĩra othe. Gũtirĩ mũndũ maraspeaga makĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto, mararagia nginya ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga hau gatagatĩ-inĩ. In fact, mũndũ ona marageragia gũspare hanini nĩ Riggy G, no aya angĩ othe marokete kũmeheria, kũmahũra kabuti mehere mathabu-inĩ macio. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na Raila Odinga maranyitanire ũguo mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Ikonya agweta for convenience, nĩgetha o mambe ma survive rũhuho rũrũ rũrokĩte, matoĩ kũrĩa rumĩte, matoĩ rũrorete nakũ, nĩgetha rũhuho rũu rwamba rwahorera ũguo rĩu rũroneka rũhorerete rĩ, rĩu o macoke rĩu kwanjia maũndũ marĩa mao ma o mũthenya. Nĩ ũma atĩ Raila Odinga ndakarĩkia na thirikari ĩno, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo, na angĩkorwo ithuĩ nĩ tũĩ, nĩ njũĩ ona William Ruto na mbunge arĩa othe me Kenya Kwanza nĩ moĩ atĩ Raila Odinga ndakarĩkia, no gũgĩkinya 2027 mweri wa kerĩ kana wa gatatũ, Raila Odinga no Konyoiga akauma. Machi 18. Machi ĩyo no makauma na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũguo. 202 nĩ ekire ũguo, nĩ acokire akĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ, agĩka ũguo na akĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, no wonire ũrĩa gwathire. Koguo Raila Odinga ti wa gũikara hau. No rĩu hena ũndũ ũmwe nĩ njokagĩra maita maingĩ, atĩ Raila Odinga ndacenjagia strategy. Ĩrĩa strategy anjirie kũhũthĩra kuma rĩrĩa athurirwo mbunge rita rĩa mbere 1992 e mũmbunge wa Lang'ata nginya ũmũthĩ noyo ahũthagĩra. No nake William Ruto matiũranĩtwo mũno. Ona William Ruto arathaka kandi ĩrĩa amathakĩire 2022. Amathakĩire kandi ĩrĩkũ? Amathakĩire kandi ya kuoneka we na gwĩbatithia we nĩwe opposition e deputy president, ya gwĩbatithia we nĩwe opposition, na mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũblamwo na maũndũ ma thirikari nĩ Uhuru na mũratawe Raila Odinga. Raila Odinga nĩ wonire nginya hĩndĩ ya presidential debate mena Martha Karua. In fact, Martha nĩwe wakuire mũrigo ũyũ na njĩra ĩrĩa nene mũno. Nĩ wonire hĩndĩ ya deputy president's debate Martha Karua akĩgeria ku explain budget ya thirikari magĩcindana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, na hĩndĩ ĩyo Rigathĩ Gachagua nĩ mũmbunge wa thirikari thĩinĩ wa thirikari ĩyo na running mate wa deputy president ũrĩa wĩ thirikari-inĩ ĩyo. No deputy president kana mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua hĩndĩ ĩyo akĩigĩrĩra mũrigo ũcio wothe mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, na Martha akĩremwo nginya nĩ kwĩyeheria. Ndaiguaga nginya Martha akĩgeria kuga atĩ nginya 6,000 Raila Odinga areranĩra atĩ nĩ ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa budget. We ti mũmbunge, we no gũtuĩka tu atĩ nĩ running mate wa in fact, ona ndi ingĩmwĩta arĩ running mate wao, tondũ e running mate wa Raila Odinga, Raila Odinga ndarĩ na title hĩndĩ ĩyo, no mũrigo ũcio ũkĩrũma. Kĩrĩa William Ruto areka thaa ici nĩ kaũndũ kahũthũ mũno. Arenda matwarane na andũ aya nginya ndagĩka ya mũico. Already nĩ kwanjia kũigua thogora wa maguta ũkĩambatĩra, wa betũrũ, wa ndithũrũ, token iria ciĩ nyũmba nĩ ũrona rĩu nĩ kwanjĩtie nginya kuongerereka, thogora wa ngasi na maũndũ mangĩ ta macio. Hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya atĩ Raila Odinga nĩ agoka gũthiĩ, akahutithĩrio handi box-inĩ, erwo andũ aku nĩo mararũgamĩrĩire ministry ya energy, andũ aku nĩo mararũgamĩrĩire ministry ya finance, andũ aku nĩo mararũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno gĩa gũteithia andũ arĩa methĩ a Hustler Fund. Na Raila Odinga ndakahota kwĩyeheria mũrigo-inĩ ũcio, na President William Ruto ageka campaign e president no ahana tarĩ we ũrarĩ opposition. Nĩyo noyo kandi ĩrĩa arenda gũcomora, ĩyo noyo kandi ĩrĩa gũcomorera Raila Odinga mwaka wa 2027. Na andũ ta Kalonzo na Martha mehũge mũno, tondũ nginya thaa ici maroneka marĩo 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 mahana ũguo, marĩo shallow. Nona Kalonzo Musyoka arageria nginya kũgeria gũthaka o diplomacy ĩrĩa aronire Gladys Wanga agĩthaka, atĩ ya kũgucia nĩ twĩte Raila Odinga tũtikamũige haraihu, tũtikamũige kũ, na nĩ arona biũ Raila Odinga nĩ athire, no marageria kũhana ta maramũgucia. Mũthako ũrĩa marathakĩrwo nĩ William Ruto, woria kana it is a genius move, I can tell you, politically speaking, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto kandi ĩrĩa aracomoreire Raila Odinga na opposition matirĩ mamĩona na matikahota kũmĩthema 2027. Raila na nĩ No, Raila nĩ master. Raila nĩ mũteti mũgĩ rĩ, aracomorerwo. Ndĩrakwĩra Aracomorerwo kandi. Nĩ njũĩ Raila nĩ master. Tũtabe tũthiĩ Reke njokere hau rĩngĩ. Ndĩrakwĩra Raila Odinga kandi ĩrĩa acomorerwo kandi ĩyo ĩrĩa acomoreirwo 2022, no nake ndarĩ aramĩona, Kwani doesn't tondũ learn? Nake areciria nake atĩ nĩ mũkungi atĩ akore mũcemi, no agakora William Ruto rĩu e harĩa amwetereire wega, amwĩrĩte we nĩ ũrarĩ na kĩgĩna, we nĩ ũrarĩ na maũndũ ma energy, we nĩ ũrarĩ na mbeca ciothe cia Hustler Mheshimiwa Fund. Jackson. Genius move kana ti genius move, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ augire mwĩrĩ ĩtaga nyoko. Na rĩu haha nĩ kahinda ka, ka, ka William Ruto kwĩta nyoko. Wanjirie wega mũno wauga atĩ kwĩna makũmbĩ marokĩte na nĩmo maratũmire ĩno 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 no ũmĩte strategy, no ũmĩte ũrĩa ũkũmĩta, no reke tuge nĩ kwĩgita, nĩ kwĩgita aregitire. Waugire hena makũmbĩ marokĩte. Ikũmbĩ rĩa mbere rĩarĩ storm ĩrĩa yarehetwo nĩ Gen Z. Na nyamũ ĩno ĩgwĩtwo Gen Z nĩ kĩndũ gĩtarĩ mũndũ ona ũmwe mchanganuzi wa siasa ũrakĩonete. Ciana, andũ aya mokĩrire mũthenya ũmwe makĩmakia bũrũri mũgima. Ikũmbĩ rĩa kerĩ nĩ rĩrĩa rĩarehetwo nĩ Azimio, tondũ rĩu nĩ kũrambĩtie ga process ka kũ recall MPs, na makauga nĩ mekũ recall MPs. Na ikũmbĩ rĩa gatatũ nĩ kĩihũ kĩrĩa William Ruto na andũ ake maraumbĩkĩire Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ macio mothe manyitana maratuĩkire makũmbĩ maronia president nduma. President andũ maraugaga atĩrĩ, ndaroneka atĩ na mũndũ wa kũmũbinga 2027. Tũrauma ndarona mũndũ wa kũmũbinga 2027, tũrakinya hakũria kana nĩ ekũrĩkia tamu ĩno. Arakinyire handũ arona nduma. Koguo move yothe ũronire eka atĩ nĩ agĩra Raila, anga nĩ eka atĩa, nĩ ndeheria finance bill, nĩ ndagĩra Raila, nĩ ndamũrehera andũ ake thirikari-inĩ, ĩrarĩ desperation ĩrĩa ararĩ nayo. Na desperation ĩno toguo bwana Wahome, wakiri Wahome auga atĩ nĩ mũndũ wĩna tumor no a decide kũnyua pain killer, no ũcinyue no ndũĩ ka ruo rũrũ rũgacoka rũciũ rũcinĩ kana rũgacoka next week kana ũrĩa gũgũthiĩ. Ndagĩka ĩno harĩa tũrĩ bũrũri witũ tuoete mwaki tũkaũhumbĩra na mũrengeti, tondũ kĩrĩa kĩrarĩ haha mbere itũ na Mbadi areciria atĩ nĩo mararehete, na no menya gũtirĩ kĩndũ ta mũndũ kwĩra atĩ nĩ tũgũcokia finance bill. Ũracokia finance bill karĩ ũramĩeheretie, ona atakĩrĩ William Ruto ũreheririe finance bill. Ũrugarĩ ũrĩa ũrokĩte nginya kuona atĩ ciana cia mĩaka mĩnini andũ mararehe twĩtaga kĩndũ gũkĩria mwĩcirĩrie wa Akenya, tondũ ciana ici irokire gũcenjia mwĩcirĩrie wa Akenya atĩ to nginya tũrũgame twĩrorere kĩndũ oppressive gĩkĩhĩtũkio nĩ thirikari, no ũrũgame and you take action. Na kũhaica kĩrori igũrũ na ũkanjia campaign rĩ, ĩyo ti solution, ĩyo ti solution. Gũtũra ũcokagĩra mahĩtia maheni marĩa wahenanirie mwaka ũcio mĩaka ya gĩthurano rĩ, ĩyo ti solution. Na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ tũikarĩire a time bomb na tũrarikwaya andũ marehe ma address maũndũ marĩa mararizwo me thĩna wa bũrũri ũyũ. Wĩga nĩ mwaki tũhumbĩrĩte na mũrengeti. Nĩ mwaki tũhumbĩrĩte na mũrengeti. Rĩu twakorwo tũtirona mwaki tũkaiga nĩ kwega. Nĩ gwaki. Tũigue tũgũkarĩwe wakiri. He ũndũ ũkwenda kuga, mheshimiwa Ikonya? Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ndaigua mũtonya akiuga atĩ Raila nĩ akanyitithio handball. Reke ngwĩre ũndũ ũmwe, akanyita handball na aijirie na guoko na gũtimenyeka ũrĩa gwathiĩ na mbere. Na ĩngĩ nĩ hand of God. Aijirie na nyamũ ĩkorwo ĩ goal. He mũndũ akiuga nĩ hand of God. Ĩĩ, aiga nĩ hand of God. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe, mũndũ ũgwĩtwo Ruto areciria Raila nĩ mũkĩgu. Na ũmenye Raila njuga is a political chess master. Siasa ciake wambe menya rĩu kĩndũ kĩrĩa geka nĩ atĩrĩrĩ, akaiga atĩrĩrĩ, watwĩtire ũremetwo nĩ wĩra na nĩ tuokire. Aragwete thũgũ haha kĩbera. Ĩĩ, ĩĩ, watwĩtire ũremetwo nĩ wĩra na tũgĩũka, no tuoka nĩ tũronire atĩrĩrĩ, we ona ũngĩkwo atĩa ndũngĩteithĩka. Ngarari ciaku na maheni maku tũgũbangagĩra wĩra, we ũgathiĩ ũkahenania, ithuĩ tũũbangaga nawe ũgathiĩ ũkaharagania. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wecirĩtie atĩ Raila no ũkanyita handball rĩ, mũndũ ũrĩa ũkanyita handball nĩ Ruto. Ũririkane atĩrĩrĩ, following ya Raila ndĩcenjagia na mahenetie mĩaka 20, tiga rĩu tũhenetie andũ anga mĩaka 100, ũrĩa mahenetie ithurano 4 maiguaga nĩwanyita ũguo, ndũgecirie atĩ matikaigua, nĩwakamera mũndũ ũyũ ndangĩteithĩka na mai na maigua. Reke njuge atĩrĩ, bwana Gatonye. Reke njuge atĩrĩrĩ. Atĩ akehenetie twendi. Tiga rĩu tondũ tũhenetie mĩaka 3 haha, ũcio ahenetie twendi. Aya, ndĩrenda kuga ona ithuĩ nĩatũheneirie ho. Atĩrĩrĩ, reke njuge Ona atĩrĩrĩ. ithuĩ twakĩbangirwo 2022 twarĩ Italy. Ahenagia Jackson. Ona ithuĩ twabangirwo ro. Ona wakiri warĩ Reke njuge atĩ bwana Gatonye. oigaga haya tũkoiga ũyũ mũnene ũnengĩra. Augaga vijana fire. Tũkoiga ũyũ president agũrirwo rũcinĩ. Anyway, reke njuge atĩrĩrĩ, Wakiri. harĩ issue ĩno ya Gen Z ĩno bwana Jackson nĩakũraisĩte augage atĩrĩ, na tũgetĩkanĩra na wega atĩrĩ, ĩrarĩ kaũndũ new karaumĩrire, kaũndũ gata no ningĩ rĩ, na nĩ karatũmĩte nginya president na andũ othe mecirie atĩ president ndegũthiĩ beyond mwaka ũyũ na hagakorwo hahana ũguo wega mũno. No harĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, Action ĩrĩa next ya Gen Z, kana nĩ Gen Z kana nĩ anybody else ũkoragwo arĩ against William Ruto rĩ, action ĩrĩa ĩngĩ next nĩ ĩrĩkũ? Na hau nĩho tũroriga kana move yake nĩ genius. Tukĩrora next action, tondũ no tũkorwo tũkĩbanga tũkiuga nĩ genius, angĩkorwo nĩ tũbange nĩ kũbangĩtwo kũmũruta next year. Action ĩrĩa ĩngĩ ĩroka rĩ, nĩ gĩthurano, gĩthurano gĩa 2027. Gen Z nĩ maga kũmũruta rĩu ĩ, tondũ nĩ marakigĩte nĩ mekũ occupy State House mamũrute rĩu, nĩ aga kuma rĩu. Koguo action ĩrĩa ĩngĩ ĩroka nĩ kĩ? 2027. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ 2027, hau nĩho Ruto eharĩirie gũtũbanga biũ. Nĩkĩo ũrona ambĩrĩria mĩaka 3 ĩtarĩ ĩrakinya. Areka campaign o mbere o ũrĩa ekĩte 2022. Ĩni, tondũ angĩkorwo aim nĩ tũĩmĩte 2027, tũrambĩte arambĩte akaĩmĩrwo mwaka ũyũ nĩ Gen Z mamũrute rĩu mwaka ũyũ, na maraugaga ndararĩkia Dithemba ĩno, ĩyo nĩ arema. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩroka rĩ, the next point nĩ 2027, nayo nĩ gĩthurano, vote, ti maandamano, nĩ gĩthurano. Rĩu hoka gĩthurano na hoke ũhoro wa vote na hoke ũhoro wa kumĩra igũrũ wa ngari gũtwĩrĩra ciĩranĩro ingĩ cia kuma 2027 gũthiĩ 2032, hau ngwĩciria President William Ruto agatũthogotha, agathogotha andũ, na no mũkamũikĩria kura gatonya ũyũ ũgakorwo wa mbere. Haya, Reke sawa. nyongerere hau, Gatonye ngwĩre. Na ihenya tũtithie kidogo. Nĩguo ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũreroreire Olympics na nĩ cirakorirwo ciathira. Ũkĩrorera mahenya ma Olympics, he kĩndũ gĩtagwo heats. Ũkĩrorera heats rĩ, nĩwonaga Olympic champion kana world record holder akĩamba kũ save energy thĩinĩ wa heats icio, tondũ nĩ aramenya hena ihenya inene rĩ harĩa mũico. Kahinya karĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto arahũthĩra thaa ici, na nĩ wega tũmenye, tondũ ũkĩhũrana na thũ ndũngĩthiĩ, ndũngĩrũa na mũndũ ũtaramũmenya ũrĩa aroka, no mwaka wambe ũmũthome nĩgetha ũmenye areka atĩa. Arahũthĩra kahinya kanini mũno thaa ici ga kwamba kũmanage Raila Odinga na ODM na opposition, na nĩkĩo ũrona opposition ona Kalonzo Musyoka ĩkĩte mĩcemanio ĩrĩa yothe areka, andũ othe nĩ maraona ũcio nĩ wana mareka thaa ici, atĩ mũndũ ũrĩa rĩu ũroneka tarĩ oĩ atĩ nginya no marageria gũ-poach Raila ũyũ ũingĩrĩte thirikari-inĩ, na arĩa me kũu mwena wa thirikari ya ODM no maroka kũmera ona tũtirĩ thĩinĩ wa thirikari, ona tũtirĩ na ũiguithanio ona ũmwe twandĩkanĩire na kĩama kĩa UDA. William Ruto kĩrĩa areka ara, nĩ, no kũma manage, arama manage akĩhũthagĩra kahinya kanini mũno. Hĩndĩ ĩrĩa gũgakinya atĩ nĩ ihenya rĩa 2027, hau mũreciria Raila Odinga atĩ akahota gũcomokera, akageria gũcomoka akore hinya wake wothe aũhũthĩrire thaa ici mĩaka ĩno 3 e thirikari-inĩ, ndakamenya nĩkĩ gĩkamũringa harĩa. And this is nĩ ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩrorwo na njĩra nene mũno. Wa kerĩ, angĩkorwo twĩ ta gĩcigo kĩa Mount Kenya, Kĩũria kĩrĩa kĩho- twĩhokete mũndũ ũrĩa nĩ deputy president thaa ici rĩ, nake mwenyewe ndarĩ arebanga wega na ndarĩ aratuonereria wega nĩ atĩ angĩkorwo akĩenda rĩ, probability nene nĩ atĩ onake akorio ũrathiĩ kũ, ũheo kĩ na kũu nja kĩnene gũkĩra kĩrĩa Haya, ngũhete. ta reke Na tũme nokĩo tũtithie. kĩũria kĩrĩa akoria Joho, nokĩo kĩũria kĩrĩa akoria Oparanya, nokĩo kĩũria kĩrĩa akoria Opiyo Wandayi na akoria John Mbadi. Haya. Thirikari ĩyo ĩngĩ ũrenda gũthiĩ rĩ, ũgathiĩ ũheo kĩ? Haya, Na ũgakora rĩu macokanĩrĩra othe magĩteithia William Ruto ndagĩka ya Tũtithie mũico. hanini, mheshimiwa, thank you. No kĩũria kĩrĩa hihi ngũtiga baratha nakĩo nĩ kĩ kĩratũma andũ mecirie mũndũ ũrĩa tu ũngĩrehe a formidable opposition no Raila Odinga? Ĩ kũngĩgĩa na mũndũ ũmwe tu umĩrĩte o ũguo thaa ici ũguo, mũndũ ũtarĩ ũrecirĩrĩrio wega? Gen Z hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na mĩrũngano maragwetaga Matiang'i, for example. No ngĩthikĩrĩria baratha, ithuothe cio hĩndĩ ithuothe tũra focus tu na Raila, like no Raila tu ũngĩhota gũtitimũrana. Tokorwo hihi kĩũndũ gĩkĩ gĩa kũnyitana na Raila Odinga no kĩhe andũ kĩũndũ gĩa kuga inyuothe nĩ mwathiĩ mwena ũmwe, no wega ona no tũmũhate mũrĩ inyuothe mũrĩ o mwena ũmwe. Ndiũĩ, ngũtiga baratha na kaũndũ kau. Meciria mau nĩ mega mũno wĩ Somali. Tondũ Ĩyo nĩyo tiuma ĩrĩa ũkugaga. Nĩ thaa 3 Ĩyo nĩ tiuma. na ndagĩka mĩrongo ĩna na No inyanya. reke ndĩmwĩre ũhoro wa Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fiti. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra famĩlĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, ndania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. A chance for Tusker shot! Goal! Mwĩgarĩko wa kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte njĩtĩkĩria tũmũrĩke ũrĩa athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo ndirica-inĩ ya thogorĩ wa athaki mũbira-inĩ wa magũrũ. Kĩrabu kĩa rigi ya FKF Premier League gũkũ bũrũri-inĩ, AFC Leopards, nĩ mekĩrĩte kĩrore kuongerera kandarathi ya mũrangĩri wa mĩgenda ya kĩrabu-inĩ gĩkĩ, arĩwe kipa Omondi Opio. Mũthaki ũyũ ũrĩa wongereirwo nyongerera ya mwaka ũmwe egũtungata kĩmera gĩa kana kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa AFC Leopards, kuma athama kuma kĩrabu-inĩ kĩa Wazito kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2021. Kĩmera kĩhĩtũku Opio aratungatire hambatano-inĩ 25 na kũiga neti cirĩ gathirange hambatano 15. Ingwe ĩkahahũra ime hambatano ya mbere ya kĩmera gĩkĩ Jumabiri ĩno magĩtukarana ta gĩtĩre kĩa Witima na Mathare United arĩa mambatĩrĩtio kuma rigi-inĩ ya NSL. Tũgĩcenjia Compass, nakĩo kĩrabu kĩa rigi ya Ngeretha Ipswich Town kĩrĩa kĩracokereria rigi-inĩ no thutha wa ng'aragu ya mĩaka 22 makirie kũrĩkĩrĩria thũgũrĩ wa mũgwemi koboca wa bao wa kĩrabu gĩa Chelsea Armando Broja, kũrĩa maratanya kũmwandĩkithia na kandarathi ya ihinda rĩraya ya kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 30, ici nĩ ciringi 3.8 birioni mbeca cia Kenya. Armando Broja akoretwo agĩtungata ta mũthaki wa gũkomborwo kuma kĩrabu-inĩ gĩa Chelsea oro nginyagia kĩrabu-inĩ kĩa Vitesse, Southampton na Fulham mũtaratara-inĩ ũcio kuma kĩmera kĩa mwaka wa 2020. Nakĩo kĩrabu kĩa La Liga bũrũri-inĩ wa Spain, Barcelona, Catalans, Catalonia ukipenda, nĩ mahithũrĩtie kũrekereria Ilkay Gundogan, mũthaki wa karaiga gatagatĩ, kwandĩkithio rĩngĩ na gũcokereria na mũciĩ kĩrabu-inĩ kĩa rigi ya Ngeretha kĩa Manchester City. Ihinda-inĩ oro rĩu, kĩrabu gĩa Chelsea nakĩo gĩgathiĩ na mbere kumbuthũrana na thairi ya mũgũmi kaboca wa bao wa kĩrabu kĩa Manchester United Jadon Sancho wa ũkũrũ wa mĩaka 24. Liverpool nao nĩ matemanĩtie kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 34, ici nĩ ciringi 4.3 birioni mbeca cia Kenya, arĩ thũgũrĩ wa kũmatha thairi ya mũrangĩri wa mĩgenda mbĩa, arĩ we kipa wa kĩrabu kĩa Valencia rigi-inĩ ya La Liga bũrũri-inĩ wa Spain Giorgi Mamardashvili, ũkũrũ wa mĩaka 23. Nakĩo kĩrabu kĩa rigi ya Faranja, French Ligue 1, arĩkĩo Paris Saint-Germain, PSG, nĩgĩthiĩte na mbere kumbuthũra thairi ya mũthaki wa karaiga gatagatĩ wa kĩrabu kĩa Manchester United, ndungata ya timu ya Uruguay Manuel Ugarte, ũkũrũ wa mĩaka 23, ũrĩa maratanya kwandĩkithia na kandarathi ya ihinda rĩraya. Ũguo nĩguo thaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo. Kivumbi chatifuka atentamente mzima mzima, muthoni wa wa ĩnaina waigua nĩ wa ĩnaina tiko ĩnaina kĩmathako. Kameme kayũ ka mũingĩ, tũtioyaga mathako na ithako. Under duress again, didn't get there this time, and is punished. Aya, ke tũcokererie mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo mwena ithuĩ. Na thaa ici ũguo ngakwĩra ũhoro wa thwitiga mũthwiti ya gũtanuka ĩtagwo Juicy Fruit. Ĩno nĩ thwiti njega ĩna mũcamo mwega, no wĩcagũre na mũcamo wĩtagwo classic original kana mũcamo wa strawberry, na weka ũguo maũndũ makorwo me sawa. Ĩno nĩ thwiti ũgũtanuka na ĩgũcanjamũre wĩna maũndũ maku wĩ thabarĩ-inĩ, hihi ũgĩka tũũndũ twaku mũciĩ-inĩ kana wabici-inĩ, maũndũ magĩkorwo me sonjo. Nibs Technical College. A great philosopher oigire atĩrĩrĩ, "Our greatest glory is not never in falling, but in rising every time we fall." We mũrutwo wakuire ngoro tondũ wa kwaga kũingĩra university, gũkũ Nibs Technical College ũrĩ na opportunity ya kũ rise up again. Join us in our September intake, kothi-inĩ ta journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, catering and hotel management, international tours and travel, na kothi ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ah, hebu niwaulize, ni nini huwa mnafanya ili msikule mboga? Sengine mi ulia, mi nasemanga naumwa na tumbo, nafichanga ndani ya mfuko. Mi hukataa kufungua mdomo. Ah, na je, zile siku mnaingizwa box kukula? Tukikula sisi wote pamoja, hey, mi maliza sahani yote. Na mimi tukipika na mama. Hey, tam, tam. Habari ndio hiyo mzazi. Wewe ndio kiungo muhimu cha kufanya mwanao kula mboga. Pata maelezo zaidi kwenye Facebook ya Food Fiti leo. Afya bora huanza na chakula bora. Kwa maisha bora. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 53. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Cascade Institute of Hospitality, nĩ njorua harĩ ũbundithania wa kothi cia hospitality na tourism. Nĩ mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwĩtagwo Confederation of Tourism and Hospitality, CTH. Rũrũ nĩruo rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking na tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888 na no tũcerere Cascade Plaza, Thika. Kayũ ka mũingĩ 101.1, kayũ ka mũingĩ 101.1, nako gatigagia Kameme FM, kayũ ka mũingĩ Kameme. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Juicy Fruit. Aya, nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ngemi, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kwame Rege. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ wareherwo nĩ Juicy Fruit. Wĩharĩrie kũigua tunes iria njega mũno na mũcamo mwega wa Juicy Fruit. Juicy Fruit nĩyo njĩra njega makĩria ya kwambĩrĩria mũthenya waku. Geria Juicy Fruit ũmũthĩ ũtũme mahinda mothe ma mũthenya waku makorwo marĩ juicy. Aya, reke tũcokererie na ũririkane wenda gũcanjamũka thwiti ya gũtanuka ĩtagwo Juicy Fruit, na no wĩcagũrĩre mĩcamo ĩrĩa ndagweta. Hena classic, original, hena strawberry. Nĩ thwiti gũcanjamũra, na gaka nĩ kaũndũ kahũthũ tondũ ĩna thogora wa mũhuko waku. Ngwĩciria mathaa maitũ nĩ mathira, aheshimiwa. Ngwĩciria ndiũĩ kũrĩa mathaa mathiĩ. No kaũndũ kamwe ngũgwetaga na kaũndũ kamwe nguga nĩ tũkwarĩrĩria nĩ ũhoro wa nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma thirikari ĩno ya mũngano. Nĩ gũkũgĩa na alignments kana tuge mĩũngano mĩerũ ya gĩciaca ĩrĩa gũka. Ndĩraigua ngema rĩu nĩ gũtuĩka Gĩkũyũ, Embu, Meru. Aikamba ndĩreciria atĩrĩrĩ, niĩ tondũ andũ nĩ megwĩbanga, na ndĩreciria atĩ mũndũ wa Mount Kenya nĩ egwĩtĩkĩra gũkorwo thutha wa William Samoei Ruto rĩngĩ, tondũ ahana ta opposition inĩ ona thaa ici ndakamind ona Ruto angĩcinda rĩngĩ akorwo opposition. Ndĩreciria alignment ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ na especially Mount Kenya kũnyitana na Ikamba nĩ gũkorwo ĩ very timely. Ndakorwo ũguo nĩ ũndũ wa kĩ? Ti necessarily atĩ ona tũcinde gĩtĩ gĩa president, no nĩ twĩ position kũndũ kũingĩ mũno. Tarĩu for example Nairobi ĩ he kĩndũ kĩmwe tũĩ, sway vote ya Nairobi ĩkoragwo ĩ Ikamba. Koguo Mũgĩkũyũ na Mũikamba mangĩnyitana, gĩtĩ kĩa Nairobi nĩ guarantee is almost if we agree gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na itĩ nyingĩ mũno gũkũ cia MPs gũkũ ũkuona kũndũ ta Kwale, Taita Taveta na kĩ, Taita Taveta na kĩ, no tũhote gũkorwo na itĩ nyingĩ mũno makĩria if that unity will be realized. But no nginya andũ mangĩambia gwĩciria kũrĩ oro tene ũrĩa andũ mekũnyitana, tondũ rĩu twaga gwĩciria ũguo, arĩa angĩ nĩ mecirĩtie already. Ithuĩ tũtiraigire nĩ tuonire Nyanza nĩ mambia kũnyita, ithuĩ tikĩo maraheirwo nginya itĩ. Nĩ manyitana na Coast, nĩ manyitana na Nyanza, Coast, Rift Valley, kĩ nĩ mebanga. Ithuĩ twĩbangĩte atĩa? No nginya na ithuĩ tũngĩambia gwĩbanga nĩgetha tũkorwo na formation itũ, nĩgetha ona gũkĩnegotiatwo ĩ twĩrĩkĩrĩ na andũ. My only problem is this: mũndũ ũrĩa tũrenda gwĩbanga nake, ndiũĩ kana nĩ ithuĩ tũkũmwĩtigĩra kana nĩwe ũgũtwĩtigĩra, wĩtagwo Kalonzo. Tondũ ũmenye ũririkane nĩ gapapeti ka mũndũ ka baba, ata ũkorwo nĩ baba amũigĩte o harĩa, ningĩ acoka amwĩre, "Tss, tss, ũka." Amwĩre ndoragĩra andũ acio. Amwĩte. No kĩũndũ kĩrĩa ekirwo hĩndĩ ĩrĩa areheirwo Men in Black. Ndaiguaga onake bangĩtwo mĩaka 20 ta ithuĩ tũgĩbangwo. Reke njũrie wakiri Wahome na ihenya. Mheshimiwa Ikonya aroiga Mount Kenya ndĩkamind kana ĩgakorwo ĩ opposition, ũrĩa atĩ Mount Kenya ĩhana ndĩgakorwo ĩ thutha wa President William Ruto tũgĩkinya 2027. Okay, kahinda kararĩ ho nĩ haronekete atĩrĩrĩ, ndĩgakorwo ĩrĩ thutha wa William Ruto, no nĩ harakoragwo hakonekana atĩ ona maga nĩ harĩ na alternative ĩrĩa menayo, na nĩ ĩratongoragio mũno nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, ĩũkĩire mwena-inĩ ũcio. Rĩu harĩa Mount Kenya ĩrĩ, ndĩrona ona yenye ndĩyũĩ harĩa ĩrĩ. No, wahota gũkamĩona yumũrũrũkĩte thutha wa William Ruto ũcio. No reke nyongere kaũndũ kamwe njuge atĩrĩrĩ, issues iria tũkũgwetete hau kabere cia iria ciarĩcagwo nĩ Gen Z, icio ciothe ciratũmĩte kũgĩe na thogothogo ĩyo yothe rĩ, no cikeyumĩria mũico-inĩ wa 2027. Koguo kũringana na ũrĩa cigakorwo ciĩyarĩire, icio nĩcio nginya cigatũma Mount Kenya ĩmenye ĩgũkorwo mwena ũrĩkũ kana ĩgũkorwo mwena ũrĩkũ. Haya, nĩ ndakwĩra ũgũre Juicy Fruit ũkenere mũthenya wa ũmũthĩ, mĩcamo nĩ ĩrĩ. Mheshimiwa Jackson, nĩ ũrona Mount Kenya ĩgakorwo ha 2027? Nĩ ũrona ka ĩgakorwo o haha ĩkoretwo thutha wa President Ruto? Mount Kenya ndĩgakorwo thutha wa Mheshimiwa William Ruto. Wa mbere, maũndũ marĩa mothe eranĩire Mount Kenya, kũrĩkia project cia Uhuru, maũndũ marĩa mothe eranĩire, gũtirĩ ona ũmwe wĩkĩkĩte Mount Kenya. Koguo ũndũ wa ma nĩ atĩ Mount Kenya ndĩgakorwo ĩ thutha wake. Number two, he Gatonye, he mheshimiwa ũmwe makoragwo na Rigathĩ wa Gachagua, ndandĩkĩire ka message hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa thaa ciothe Rigathĩ agwetaga Uhuru, Uhuru, Uhuru. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩra mheshimiwa Uhuru ti thĩna wa Gachagua, mathĩna nĩ megũka na magoka mathĩna maingĩ mũno, maingĩ, na thĩinĩ wa mau maingĩ ũmwe wa mũndũ wakorwo wĩ Uhuru, na nĩ agakorwo na mbara ya kũrũa, na rĩu nĩho tũrĩ. Wa kerĩ, ngwĩre atĩrĩrĩ, bwana Gachagua na William Ruto, tũgĩthiĩ gĩthurano kĩrĩa tũrathiĩ, matigakorwo me hamwe. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire wone ODM yagĩrwo ĩingĩre thirikari-inĩ nĩ tondũ William Ruto nĩoĩ kĩrĩa aragaga nĩ two third majority ĩngĩ impeach deputy president. ODM kũingĩra thirikari-inĩ, President William Ruto nĩ aragĩire na two thirds majority in parliament, koguo mũthĩ motion ya impeachment ĩngĩingĩra ya Gachagua nĩ yaingĩra. Na Gachagua kahana ta amenya ũguo. Koguo ũrona Gachagua akorwo nja? Koguo rĩ, Gachagua agakorwo nja na nĩ egũikio nja ndagĩka ĩno. Na nĩ waria ũhoro wa gema, hena kĩndũ twĩtaga Eastern Alliance versus Western Alliance, na ti hĩndĩ yambĩrĩria. Amoi makoragwo na Masinde Muliro hĩndĩ ya marĩ Kadu na mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta, na andũ a mwena wa kĩanda makoragwo KANU. So ĩroneka Kenya nĩ gũcoka nyamũ ĩtagwo Eastern versus Western Alliance, na arĩa maka make difference nĩ cumarĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Mount Kenya ĩ yothe ĩnyitane na Ikamba, difference ĩmĩkwo nĩ andũ a mwena wa cumarĩ na andũ a mwena wa Mombatha. Nake mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ akanyitana na andũ a Western, that is Raila na Western Mudavadi. Kenya na Mudavadi. So we are headed for a very interesting time gĩsiasa, tondũ siasa ici igakorwo na maũndũ merĩ, Western Alliance, Eastern Alliance versus Gen Z. Okay, tukinyia mwezi mwe mutonya, mathaa maitũ nĩ mathira, pole. Mwageithio wakiri wake ma. Okay, sawa. No kĩreke ngĩrĩkie na gũkĩheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũrata witũ Gĩkama wa Mwaũra, na rũciũ nĩtũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake Asante kũrĩa sana. kwao Gatanga, tũkĩhurũkia mamu wao. Thengio, tindia thayũ. Nĩ wĩri.